Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Atomo 4 kamũhari ga 13 nginya ka 21. Nao athuri a kĩama makĩgega mũno mona ũmĩrĩru wa Petero na Johana. Ningĩ mamenya atĩ marĩ andũ oro ũguo na matiarĩ athomu. Makĩmenya atĩ nĩ matũranĩtie na Jesũ. No mona mũndũ ũcio wahonetio arũngiĩ hakuhĩ na Petero na Johana, makĩaga ũndũ mangiuga. Nao athuri magĩcokania ndundu makĩũrania wene atĩrĩ, andũ aya tũkũmeka atĩa? Andũ othe a Jerusalemu nĩ moĩ atĩ kĩama kĩnene nĩ kĩringĩtwo nĩo, na tũtingĩhota gũkana. No nĩgetha ũhoro ũyũ ndũgatambe makĩria gatagatĩ-inĩ ka andũ-rĩ, rekei tũmakanie matigacoke orĩ kwarĩria mũndũ ona ũmwe ũhoro wa rĩĩtwa rĩu rĩa Jesũ. Magĩkĩmeta kĩama-inĩ makĩmera matigacoke kwaria kana kũrutana ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. No Petero na Johana magĩcokia atĩrĩ, nĩ inyuĩ mũgũtua kana nĩ wega wa maitho-inĩ ma Ngai kũmwathĩkĩra inyuĩ gũkĩra gwathĩkĩra Ngai? Amu ithuĩ no mũhaka tũthiĩ na mbere kwaria ũhoro ũrĩa tuonete na tũiguĩte. Thutha wa kũmakania na hinya, athuri acio makĩra Petero na Johana mathiĩ, amu nĩ magire njĩra ya kũmaherithia nayo nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra andũ, nĩ ũndũ andũ othe nĩ magocaga Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wekĩtwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuma Thaburi 118, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: nĩngũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ nĩ ũnjĩtĩkĩte. Nĩngũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ nĩ ũnjĩtĩkĩte. Cokeriai Mwathani ngatho tondũ nĩ mwega, na wendo wake nĩ wa tene na tene. Andũ a Isiraeli tene moige atĩrĩ, wendo wake nĩ wa tene na tene. Mwathani nĩwe ũheaga hinya na ũhoti, nĩwe ũhonoketie. Ta igua rĩa andũ a Ngai maroigĩrĩria makenete marĩ hema-inĩ ciao nĩ ũndũ wa kũhotana. Icokia: nĩngũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ nĩ ũnjĩtĩkĩte. Hinya wa Mwathani nĩ ũtũhotanĩire, hinya wake mũnene nĩ ũtooranĩtie. Niĩ-rĩ, ndigũkua, no nĩ ngũtũũra muoyo, ng'anage ũrĩa Mwathani ekĩte. Mwathani nĩ aherithĩtie mũno, no ndandekereirie ngue. Icokia: nĩngũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ nĩ ũnjĩtĩkĩte. Hingũrĩrai ihingo cia hekarũ, nĩguo ndonye ngacokerie Mwathani ngatho. Gĩkĩ-rĩ, nĩ kĩhingo kĩa Mwathani, arĩa athingu no mangĩgĩtonyera. Nĩngũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ nĩ ũnjĩtĩkĩtie na ũkaahe ũhootani. Icokia: nĩngũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ nĩ ũnjĩtĩkĩtie. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Mwathani ahotanĩte, nĩtũkenei na tũcanjamũke. Haleluya, haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 16:9 nginya 15. Rũciinĩ tene mũthenya wa kiumia, Yesu ariũka, ambire kumĩrĩra Maria Magdalena ũrĩa arutĩte ngoma 7. Maria nake agĩthiĩ kũrĩ arutwo a Yesu, agĩkora makĩrĩra mena kĩeha. Akĩmera atĩ Yesu nĩ ariũkĩte na atĩ we nĩ amuonete, no makĩrega kũmwĩtĩkia. Thutha ũcio Yesu akiumĩrĩra arutwo ake erĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiaga mĩgũnda-inĩ, no ndahanaga ũrĩa ahanaga rĩa mbere. Nao makĩhũndũka makĩra arĩa angĩ atĩ nĩ mona Yesu, no makĩrega kũmetĩkia.
Thutha-inĩ Yesu akiumĩrĩra arutwo arĩa 11 maikarĩte metha-inĩ makĩrĩa. Nake akĩmakũũma nĩ ũndũ wa kũũmia ngoro na kwaga gwĩtĩkia arĩa mamuonete ariũkĩte. Nake akĩmeera atĩrĩ, thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ ũhoro ũrĩa mwega. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũrũmĩrĩri o wothe wa Yesu Kristo nĩwe Mũkristo. No nginya eharĩrie gũcemania na mathĩnio, magerio ona kũnyarirwo. No ona kũhana ũguo, rĩtana rĩa gũtambia ũhoro ũrĩa mwega rĩrĩ oho. Ũrĩa wothe womĩrĩria akĩruta wĩra wa Ngai nĩegwatagĩra nema cia Ngai na akaiyũrĩrĩrio irathimo cia Ngai. Kaba gũgĩathĩkĩra Ngai na kũhingia o mũndũ rĩtana rĩake ona gĩthaka kĩngĩgamba mbwe. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kiesheko.